Haya, mwiroreri wa Muthingi TV ni muthenya ungi mweru. Muthi ni muthenya wa May tariki 29 kana ni 29th of May, ni Wednesday ya muthia ya mweri uyu turi wa May mwaka wa 2024. Cihandite wega thayo munene cia rucine na ni mwihoko wakwa ati ni ukirairie thayo na gitio kinene riu ngai kunyita ugeni goko ni kwa Muthingi TV ni maingi tukuhaririirie na riu hatakiri ganjire honga kwira witikire gutarana hamwe na ithuĩ kuri mwena Facebook turakinya kuona njira ya imwe kwa imwe ni njira iria twitaga live transmission na makiria tugakwira ati ngatho cia mwanya ni gwitikira gukorwo uri hamwe na ithuĩ rucine ruru tugacokeria ngai ngatho ni rucine rweru ni amu ni atwiraga o rucine gwakia ni muthenya uria ukaga na ikireka riaguo na riu ningi tha ciake icirohagio kana twirohagiria tha ciake o rucine ni gukiuga ati muthenya ni muthenya mweru, muthenya uria ngai agituhete tukakimucokeria ngatho ni gwitikira gukorwo hamwe na ithuĩ na riu hatakiri ganjire ho ni ndagiuka ngumenyithie ta uria bũrũri wa Kenya uragithie na mbere na gukigariura ni maingi tukuhaririirie na makiria kiroko giki kia rucine ruru mbere ndaya tugacokeria ngai ngatho ni gutindania na ithuĩ ni kurarania na ithuĩ muthenya wa ira na riu ningi agatuhe mihumo ya kuona muthenya uyu undu ucio ni ngwiraga tutuoyaga uri undu wa uguo na makirira ningi gucokeria ngatho ni ati gatagati ga ceceni nyingi ugetekera kuhingurira TV yaku ya Muthingi TV tukorwo tugitithania nawe tukorwo tukianjaniria nawe muthenya uyu ngai wa muoyo rokurathima na gwike wega hatakiri ganjire ho ni wega twikare tukimenyaga ati mahinda mothe ni wega gwikara tugicokagiria ngai ngatho ni amu tukiragwo kana mandiko magitwiraga mundu wothe wikara gugicokagiria ngai ngatho undu ucio ni uhutagia ngoro ya ngai koguo na kiroko giki ni turamucokeria ngatho ni gutuhe mihumo ya kuona muthenya uyu ni maingi tukuhaririirie tikira gutwira warahuka atia uraire atia na kurahura ndwire kana atatu kuri mwena wa Facebook @Muthingi TV, mwena wa YouTube @Muthingi TV na makiria okorwo gitondekera ndumiri yaku ko ni tuko tugikemia mukira ni maingi tukuhaririirie na riu guku ni kwa Muthingi TV. Good morning. Haya, ngatho cia mwanya mwiroreri wa Muthingi TV na riu ndirakienda tukorwo tukimurika mohoro kana to mohoro indi ni maria mamurikitwo ngatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi. Ndina ngatheti ya The Standard oro hamwe na ngatheti ya Daily Nation. Ngatheti ya The Standard oro hamwe na ngatheti ya Daily Nation. Ngatheti ya Daily Nation ngakiuga inside Haiti Police Mission Command na gakorwo ikiandikite mundu gwitwo Deputy Inspector General of Police Nur Gabou ni mundu kana ni uri wikorwo agetanyitwo gukorwo agitongoria andu aria tugwita ati maabitha borithi kuria mwena wa Haiti na makiria ha mbutu iria irathii kuria mwena wa Haiti ciumite kuma honge itiganite cia maabitha borithi ari hamwe na ruhonge rwa Rapid Deployment Unit RDU, Anti-Stock Theft Unit ASTU, hamwe na ruhonge rwa General Service Unit GSU na aria megukorwo magiteithaniria hari gutigirira ati ni macokereria thayo. Gachagua nake mundu gwitwo Deputy President Rigathi wa Gachagua ari haria tungiuga ati kana ari kiria tungikiuga ati ni gathabari-ini ga gukorwo agietha kiama kiake na makiria kiria giko gikimuringia na makiria miaka yukite o toguo tukoretwo tukiuria ciuria nene ni koretwo ikiuranio hihi thirikari kana agikuyu ni twahitirie kuingira thirikari-ini ya Kenya Kwanza tutari na kiama gitu na makiria kiama kiria tungikiuga ati nikio kiama kia Mugikuyu page ya 8 igatarĩria ũndũ ũcio na njĩra ithiranĩte. Ngatheti ya The Standard, Mount Kenya from Uhuru's frying pan to Ruto's flying fire kana Ruto's fire. Gĩkundi gĩgwĩtwo kana gũkĩrĩkana atĩ bed of thorns at the height of their political wars and 2022 election campaigns. The Deputy President then William Ruto and allies accused President Uhuru Kenyatta of many ills, but now the head of state Ruto is facing the same very accusation. Ati utakanywereire kana gukirikanaga ati utakanywereire ndoikariri ta na riu ngwiciria ni ihinda ria mundu gwitwo President William Ruto o gakombe karia anywithetie mundu gwitwo Uhuru Kenyatta our former president riu onako niko arathi na mbere na gukinyuithio tondu andu aingi ni mahingicirwo, andu aingi ni meritwo uru wa Uhuru Kenyatta, andu aingi ni makoretwo makirwo oti uria Uhuru Kenyatta atagirire uria thirikari yake iramomorera andu, uria thirikari yake
iratabania ciiko itari njega na ciiko cia magigi kuri a Kenya na riu mundu gwitwo William Ruto agika campaign akiuga ati ino ni imwe ya njira iria egutigirira ati ni yaregana nayo na makiria wathani-ini wake mieri kana miaka miri tu riu undu uyu nonekanite gukorwo ugikioneka reke nyambiririe ona no horo cio from a frying pan. Hustlers run from Uhuru only to be served a bitter pill. Uhorosho kama liko page kana gazeti nino tuli ya the kana ni gazeti nino ngiri nayo gazeti ya The Standard. Nona ngimurika kama ya gazeti ne di kiriganirwo no gukwira uhoro igi andu megwito Atlas Mabati na aria marakumenyithia ati mehaha ni undu wa kuda makeria matigagirira ati ni maikorwo maikwenderia mabati ma mithemba yothe, mabati ma kuma glossy box profile, mabati ma curved tile, mabati ma versatile, the mabati ma Roman time, mabati ma box profile. Andu aya makionekana kuri mwena wa Ruiru barabara ya Kamiti Road thutha wa kinyuro kia maguta kia Ruby's petrol station. Na no ukorwo ukimahurira namba cio ci hau screen-ini yaku ni 0743444419 kana 0743444418. Twambe tuingire maria me gatheti-ini citu rucini ruru na tukwambirie no horo yumurikitwo page-ini no ya The Standard ati horo yigie kumomorwo na kindu gigwitwo andu guthamio kwao ni undu wonekanite gukorwo wongererekete na njira nene ona makiria gitaro-ini itiganite mbere ndaya hindi ya ngeithi cia gicicinga gatagati ka mundu gwitwo ti Uhuru Muigai wa Kenyatta wa former president na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ni undu uyu nonekania gukorwo yukirirwo na njira nene na makiria ni mundu gwitwo William Samuel Ruto mbere ithurano cia mwaka wa 2022 ni kumanagia na hau mundu gwitwo William Ruto okire gitaro-ini kia Mount Kenya na akigeria guthukia ritwa ria former president Uhuru Kenyatta na makiria agikiugaga uria mundu gwitwo Uhuru Kenyatta agite kana agire andu gitio na makiria akoretwo akimomorera andu ona hindi ya king'uki gia COVID-19 ni kumanagia na beto icio kana na ndeto icio iria ciacungiriirie a Kenya kuona uru wa Uhuru Kenyatta na gucungiriria aingi na makiria aria megitaro-ini kia Mount Kenya ukorwo makionekana ta kumumena makiuga ati ni mundu wari very inhuman na makiria thirikari yake igikirikana ati ndiakoragwo ikirora andu na njira kana na ritho rietha gukiri uguo ni kumanagia na hau mundu gwitwo William Ruto akorirwo akirira a Kenya ati thirikari yake ni gutigirira ati gutiri mundu wa momorerwo haria aikaraga, gutiri mundu wa hutio ona kana gutigirira ona kana gibanda giake gutigirira ni kia hutio rungu rwa wiroreri wake na makiria thirikari yake. Turaria uhoro wa mwaka wa 2020 kana mwaka mbere ithurano cia mwaka wa 2022 tuthie mbere nginyagia tariki 20 mweri-ini wa Mei mwaka uyu turi wa 2024 na kuria riu a Kenya na makiria aria metagwo hustlers andu aria mathurire mundu gwitwo president William Ruto na njira nene riu mathiite na mbere na gutara hathara ya mamilioni kuria mwenda wa Gikomba ni kwa ihinda riri tungikiuga andu aria mahutitio ni amu aingi ni mahutitio na njira nene gukirikana ati riu ni mathiite hathara ya mamilioni ma mbeca. Mundu umwe agakiuga ati we ni arakorirwo akiurwo ni makiria ma stoko ya muigana wa ciringi 500,000 riri nyumba ithiete na mbere na kumomorwo kuria mwena wa Gikomba gukirikana ati iri handu hetagwo Riparian Land tharika na momoka kumomorwo guku kuri mwena wa Gikomba ti undu mugeni ni amu ni maundu makoretwo makihanika na makiria andu magakirigwo kana makakirigwo kana ni andu makoragwo mari na nyota wa gutigirira ni moya ibanda ciao ona kana migunda iria tungikiuga ni kuu gukiri uguo aya magithiaga na mbere na kurira arimi akiria tungikiuga ati ni akahua arimi a macani arimi a iria arimi a makadamia na arimi aria marakorirwo mari aica ikuhi kuhutio ni arimi a mira oro hamwe na muguka guku bururi-ini aingi ao ni merirwo horo wigi kindu gigwitwo bonathi aingi ao makirirwo kiria tungikiuga ati ni kiria kana kiria tungikiuga ati ni kwa ndanduka kwa mbeca mihuko-ini yao aingi makirirwo maundu matiganite ari hamwe na gutigirira ati ni marumbuyo na njira iria yagiriire no riu rwimbo ruru ni rucenjetie ni amu kuma hindi President William Ruto oire matamu ma wathani aingi na bonathi ciao matiri maamukira na aingi no hathara maratara riri sector itiganite ta sector cia kahua cithiite na mbere na gukurirwo maitho ni mabilioni ma mathire ma mbeca gukiri uguo na warimi na makiria kuma kuria mwena wa kana arimi a kiria tungiuga ni muguka ni mekorete haceke riri riu ciuria cia kana ni meguthi na mbere na kwendia muguka ona kana muguka wao ni gukorwo kirugamio akiuria kiria kionekanite gukorwo gikirugamio kana kiuria kinene kiria
ikoneto ikionekana kungethera mundu gwitwo president na thirikari yake to acio arimi a avocado ni mariganite na mutaratara mweru uriretwo wa e-teams no ria kwirikanite ati ni wa wendia wa avocado na makiria tu wendia wa avocado no ende ni kwendia avocado kugerera mutambo uyu wa e-teams gukirikana ati mubango uyu ni wa kumathina mbere na kumahitiriria na kumahinyiriria agukiri ugwa the same time arimi a kahua na makiria kugerera ruhonge rwa Kenya Coffee Producers Association ni mareganite na njira nene ni kiria kiugite kana ni makoretwo makirurungana makiuga ati kucerithĩrio kwa mbeca oro hamwe na mishara yao ni undu wa maundu maria monekanite gukorwo magikimurika na njira ithiranite ona thengia ya kwirirwo maciraniro nyingi muno itakorevana makiria ni thirikari ya Kenya Kwanza ukiri uguo muikare giti wa ruhonge rwa KCPA Peter Gikoyo ni athite na mbere na kuga ati arimi na makiria ni megukorwo makirumbuyo na njira iria yagirire gukwa kiuga ati ni hari na levy etagwo 0.14 auction levy deduction of cherry advance in dollars na rohamu na kidu gito partial payment of coffee proceeds kana agakiuga ati macio no mamwe mako kana huno kumugwa kuri mbeca cia arimi igukorwo igikiurira gukiri uguo riu a Kenya ni monekanite na makiria kana andu ari aige makorirwo makinetia kana gutetia na njira nene ila tungikiuga ati ni ngeithi cia giciciga gatagati ga president William Ruto kana president Uhuru Kenyatta na mundu gwitwo Raila Odinga na iria kwirikanite ati nicio ciacungiririe githanagia uthii wa nambere kuri gitaru-ini kia Nyanza ni kumanagia na uhoro ucio Akenya ingĩ nao monekanire gukorwo magiteta no na gukiri uguo mundu gwitwo former president ni akorirwo akikia mbeca makiria ma ciringi bilioni 17 barabara-ini ya Keno guthi Marueni ĩrĩa yũĩkaine ta dual carriage makiria ma ciringi bilioni 30 gwakwo gwa kilomita 540 cia mau gukiri uguo barabara ni atanyite gukorwo ituikanirie kaunti cia Kiambu, Murang'a, Nyeri oro hamwe na Nyandarua uma ni ati barabara ici ta barabara iyo ya Keno Marueni yatigite I think yakitwo 95% na ni kuga ati yatigite gicunji kia almost 5% korwo ikirikano uma ni ati nginyanagio muthi uyu barabara iyo ndikiri yarika maya magithiaga na mbere ni wega wikari ukimenyaga ati riu onagie barabara ya mau nginya muthi yo haria yarugamire haria matinga makorirwo makirugamira wira matire macokereria wira-ini wao mundu uikaine kana atongoria matiganite magithiru na mbere na kuga ati undu uyu no wonekanite riu gukorwo kiahura thirikari ya Kenya Kwanza uhiki uyu no ria wekirwo uhiki uria wari munene no uhiki uria wonekanite gukorwo ukiruma mundu gwitwo former president Uhuru Kenyatta na makiria magithi na mbere na kumukirira na kumwikiria bukirira ndito na makiria riu no wonekanite gukorwo mahukanite mundu gwitwo gathani wa Mucomba athurirwo na kiama kia UDA kuria mwena wa Githunguri athiete na mbere na gukirira o thirikari iri aratungata akiuga ati Agikuyu no kana ruriri rwa Agikuyu ni rwakorirwo rugithura thirikari ino na makiria president Ruto na mundu gwitwo munini wake Gachagua na njira nene no rukiria monekanite gukorwo makiamukira ni undu gwitwo ti kana ni undu wa gukorwo makiteanirio gukiri uguo ni kwirikanite ati mundu gwitwo president William Ruto ni akoretwo afutithitie wira arugamiriri ai honge itiganite 276 aria tungiuga ati mumite gitaru-ini kia Mount Kenya na riu gukiri uguo agayikira andu aria ngikiuga ni ake oho kana oho ni athiite na mbere na kuga ati kana ni athiite na mbere na gukirira riboti itiganite ari hamwe na riboti ya NADCO ni kwaga kiria tungikiuga ni one man one vote one shilling uhoro uyu murikitwo page ya kana na riu andu aria tungikiuga ni andu akuma gitaro kia Mount Kenya monekanite gukorwo makinyuithio gatawa karuru kumanagia na kiria tungikiuga ati ni undu uria merirwo na riu undu uyu no wonekanite gukorwo utegukinyanira tuthi na mbere ni ati mathukuru ma junior secondary school riu ni monekanite gukorwo namo magithi na mbere kana mathukuru maria mari rungu rwa arimo JSS ni meonekana guthi na mbere ni makiuga ati marimu makiuga ati we want to be confirmed and compensated gukiri uguo riu arimu ani mathite na mbere na kuga matigucokereria wira-ini wao githanagia hindi iria mekwandika kandarathi iria cimagiriire na makiria itemi-ini ria gutigirira ati ni macokereria wira wao wa guthi na mbere na kurutana kwirikanite ati makiria ma mathukuru riu macungiririo ni gukorwo magietha alternatives ingi cia kwandika arimu kuhuthira mbeca ciao ni amu arimu aria mandikitwo ni thirikari kugerera ruhonge rwa TSC kwirikanite ati matire maracokereria na makiria mathukuru-ini arimu no na gukiri uguo ndironire kamiti ya bunge igithomo ikiuga ati nirikitie kuigeta wega gutigirira ati ni makana ni makorwo magikiarĩrĩria maundu matiganite kana maundu matiganite uhoro-ini wigi kiria tungikiuga ni
uhoro uyu wa githomo. Fate of Muguka, Mira farmers hang on president directive. Arimia Muguka mati kana no meguthi na mbere na gwikora haceke na makiria kumanagia na kiria tungikiuga ati ni kana kuhotomio kwa biashara ciao na njira nene. Muthenya wa Monday, President William Ruto ni akorirwo akiuga ati ni gwetha mucemanio wa gutigirira ati ni makorwo makihurana na njira ino ni amuru kuria gicuba-ini. Muguka ni uria ritwo ndugukorwo ukiendio ni undu wacungiriirie andu gukorwo makirurungana kuma kaunti-ini ya kuma kuria kaunti-ini ya Embu matongoretio ni deputy governor wa kuu mundu wikaine ta Kinyua Mugo magithii na mbere na gukirira itua riri. Oho senator wa kuria mwena wa kirikana senator wikaine ta Katuri Murungi o hamwe na andu angi ni makorirwo magiteithiriria hari gutigirira ati ni marurungana na kirikana na ikinya riri ria Mira. Ririkana ati o muthenya gwikurukagia tani 33 cia Mira kuria gicuba-ini ni gukiuga ati icio cingikorwo ni mbeca irugamire muigana wa ta ciringi milioni 10 o muthenya, na icio no mbeca o iria ithiaga gicuba-ini gutegutara mbeca iria tungikiuga ati ni iria ithiaga nja ya bũrũri. Koguo gakiona Muguka ni umwe wa biashara iria irehaga mbeca nene. Ndekethikiririe na ngathĩti haha ya The Daily Nation ni mũrikĩte ũhoro wĩgiĩ Treasury proposes budget cut for Ruto, Gachagua, Musalia Mudavadi. Ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo the National Treasury ni ũrĩtie rohonge kana kamĩtĩ ya budget gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo ĩkĩrenga kĩgĩna kĩa mũndũ ũgwĩtwo ti President William Ruto, kĩgĩna kĩa Deputy President, oro hamwe na kĩgĩna kĩa mũndũ wĩkaine ta wabici ya Wycliffe Musalia Mudavadi. Gũkĩrĩ ũguo nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ ona mbia ici ingĩrengwo nĩ igũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeca ici iria ciarengwo ciarĩkana atĩ kwĩrĩkanĩte atĩ mbeca cia wabici ici ithatũ irugamire muigana wa ciringi bilioni 17 billion o wabici ithatũ peke yake. Ũguo kĩrĩkana atĩ mbeca ici ingĩrengarengwo ona nĩ igũteithĩrĩria nginyagia arĩmi aya a kahũa arĩa mathiĩte na mbere na gũkorwo magĩteta Treasury. Nĩ ũrĩtie mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyororo hamwe na kana mbunge matiganĩte arĩa marathondeka budget makorwo makĩrora ũndũ ũyũ. In fact, kwĩrĩkanĩte these 4 areas have also been located a total of 20.88 billion. Highest beneficiary it is State House igitanywo kwamũkĩra 9.49 billion. Executive Office of the President ina budget ya 5.37 billion. Hiyo ni office ya President. Office of the Deputy President ihetwo 4.87 billion, na office ya mũndũ witwo Musalia Mudavadi igakĩheo 1.4 billion. Mũndũ witwo Dr. Kiptoo nĩ thiĩte na mbere na kuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria na njĩra nene nĩ amu ona rĩrĩa Kenya mathiĩte na mbere na gũteta nĩ kĩndũ gĩtagwo finance bill na kuongerereka kwa magoti, agakiuga atĩ njĩra ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũkĩnyihanyihio. Oho State House nĩ yugĩte atĩ mamwe ma mahũthĩro mao nĩ atĩ nĩ gũkũhũthĩra mbeca itiganĩte. For example, 500 million itanyĩtwo gwaka kĩndũ gĩgwĩtwo construction of buildings, kũrigwo nĩ nyũmba irĩkũ irakwo. Haya, 250 million cia kĩndũ gĩtagwo refurbishment. ICT equipment ihũthĩre 100 million, na kĩndũ gĩgwĩtwo 50 million specialization. Mũndũ ũgwĩtwo wabici ya mũndũ ũgwĩtwo Mr. Gachagua ũkĩrĩkana atĩ kũheo 2.6 billion, na makĩria ũhoro ũyũ wothe ũkamũrĩkwo na page ĩno ĩgagĩtarĩria ũrĩa mbeca ici kũhũthĩka. Ũkĩrĩkana atĩ ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra itiganĩte. Kenya nginyie hau ngathĩti citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩu ngĩcokererie na ageni akwa rĩu tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ maya na njĩra ĩthiranĩte, na rĩu ningĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka ona finance bill yũkĩte mwaka wa 2024-2025 twĩkĩrie nĩ tũgacokereria.